Gĩkundi gĩkĩ kĩa Ahunjia marĩtie thutha wa mũcemanio wao ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Ol-Kalou, kũrĩa maiguithanĩirie gũthugunda njĩra itiganĩte cia gũteithĩrĩria gũthara andũ ethĩ kuma mĩnyororo-inĩ ya ũnyui wa njohi ũtarĩ na kĩharĩro hamwe na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Tondũ kũrĩ tũrũhonge tũngĩ twĩtagwo anonymous, andũ acio magathi magĩthomithagio nginya mũndũ ũcio ũkona nĩ atiga mĩtugo ĩyo na atiga nĩ onagio kaũndũ kangĩ gegũtũma atuĩke wa kũgunĩka, akaga gũkorwo gũikara idle handũ, yani ndarĩ ũndũ areka. Nĩ ndĩrakena nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ ũhoro ũyũ wa njohi nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno, ona nĩ ũhinyĩrĩirie kinya ciana citũ. Nĩ ona ndĩ ũmwe mwathiriwa tondũ mwana wakwa nĩ atonyereire na ndĩmũthomithĩtie mũno, nĩ mwana wĩna gĩthomo kĩnene mũno, athomeire kinya ndege, no nĩ tondũ wa njohi ĩgakorwo ĩkĩendio kinya kũrĩa tũraikara. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũnyitanĩte kwenda kũnyita mbaru watho ũrĩa ũrekerirwo mwerũ nĩ mbunge itũ ya Nyandarua, tũmere nĩ mũrageririe mũno aheshimiwa aitũ, na tũgacokia ngatho tũthiĩ na mbere na kũria tondũ rĩu watho nĩ wagĩthondekirwo, nake gavana witũ na ũhoti wake ũrĩa wothe naguo, na nĩtũĩ na ũhoti ũcio, watho ũcio nĩ ũrũmĩrĩrwo wothe. Isaac Macharia augĩte njohi njũru na ndawa cia kũrebia nĩ imwe cia indo iria ithũkĩtie meciria ma andũ arĩa makoretwo magĩcihũthĩra, rĩu akĩũria maabitha a ũgitĩri gũthuthuria ũhoro ũyũ na gũtacũkĩria makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa maraciendia. Andũ acio othe nĩ maritĩte tayari na nyamũ ĩngĩ mareta ndikũririkana marekĩra haha kanua. Rĩu andũ acio kubero, yes. Rĩu ciana citũ itirathũkio no njohi ika, ona athuri matirathũkio no njohi ika, ona airĩtu aitũ matirathũkio no njohi ika. Nĩ kũrĩ na indo ingĩ marahũthĩra, no tondũ hatirĩ mũndũ wa kũmarũmbũiya, andũ acio nĩ gũthũka mathũkĩte. Nĩ tũramenya atĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno Ngai akinye mũthenya ta wa ũmũthĩ, na nĩ ndakena mũno, na ndĩrakenire nĩ tondũ wa gavana kuga nĩ aingĩrĩra atĩ irabu icio cina kũu thĩiniĩ iria ciĩkinya cukuru-inĩ kũrĩa gwĩ ciana cihingwo, na nĩ tũretĩkio twĩ thutha wake gavana na harĩa arĩ aigue. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũnyitanĩte kwenda kũnyita mbaru watho ũrĩa ũrekerirwo mwerũ nĩ mbunge itũ ya Nyandarua, tũmere nĩ mũrageririe mũno aheshimiwa aitũ, na tũgacokia ngatho tũthiĩ na mbere na kũria tondũ rĩu watho nĩ wagĩthondekirwo, nake gavana witũ na ũhoti wake ũrĩa wothe naguo, na nĩtũĩ na ũhoti ũcio, watho ũcio nĩ ũrũmĩrĩrwo wothe. Oho nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao kumana na watho ũyũ wa kũramata wendia wa njohi, makiuga nĩ ruo gũkorwo mathomithĩtie ciana ciao na thutha ikarika ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na njohi, na kũrĩa rĩu mahinyĩrĩirie thirikari gũthondeka ceceni cia gũteithĩrĩria arĩa makoretwo na mathĩna maya. Atungatĩri nĩ meranĩire wĩheani wao mĩhang'o-inĩ ya gũcokereria mwĩhoko wa mũtũrĩre kũrĩ andũ ethĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua. Ngiribotera Inooro TV kuma Ol-Kalou, gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.